uhoro wa insurance wanaigua andu makiuga ehe nie ndekirie insurance yakwa na ndiramenyerera gwacokire gugithie ndie ndarihwo twina mwana witu wi thibitari ni accident yageire haya nie ndari muthii ndiroririo ka ndari ngari ni kuranga kumenyeka na ngari ni yekire accident ni kire guoko ngwika atia icio ni ciuria mukoretwo mugituria ni tugacaria ataramu na andu aria mohegeriire maundu ma megie uhoro wa insurance ona solutions iria ciiko cia kuhuthira mitambo na technology uria tukinyitie tugotukereria maundu macio thini wa studio twina uretongoragia uthuthuria hani mukago thuthuria kana accident irariho kana ndirariho etagwo Wilson Maina kuma kuria gwa kambuni ya kuheana motungata ma insurance igito Direct Line Insurance Limited twina ke kuthini wa studio kogo kiuria gathe wina kio kana ndu othe ungenda kumenya ndumira kiuria gyaku namba itu SMS kuthini wa studio 22488 Mr Maina good morning. Good morning. Kohana atia karibu sana na ndake na muno nigukuona karibu sana naenda shokia gatha ni ndo wako nyamukira we utongoragio thuthuria thini wa kambuni ya Direct Line uthuthuria ni wake uthuthuria ri uria njikaga ni ati hingo ciothe ajali yahanika ri ndungiukira uri hane utamenyete ati andu aria ndirari hari ni mandu acio mari ngari ni ria yageire mutino tondu ngari ikoragwo na insurance kuma kuri ithui ucio niguo wira uria turutaga no tha ici kwina mitino mingi muno ironeka ya barabara ya mai ya miaki ni ramuhutia nyumurita ndo insurance ni ratuhutia ni tuhuteti na gicunje kinene mbere nyambe heane rabirabi hari ndumiriri ciakwa cia macakaya hari kambuni ya Direct Line kuri aria mahutetio ni mutino wa mai uri okoretwo ku na makiria moguo ginya mitino ya barabara iri okoretwo ku we send our deepest condolences makiria moguo njuge uhoro wa njari kuhanika utuhutagia na gicunje kiria kinene muno tondu uri insurer ni mwarikanire na mwene ngari ati muthenya uria mutino ukahanika we no gakorwo line ni ya mbere kumunyitirira the less fortunate na nikyo riu gitumikira ndi haha nigetha tuteterithie na tukinyithirie uhoro na njira tondu tukitaga gwetha solution na tugithoma principles of insurance tugotona twagithire thukuru hanini ri itwera gwete imwe ni ya gugucokia hari orari what does that mean what it means before mutino hanike tha iciri kuri hari ori na no muhaka tutigirire ati well muthenya uria gwatuika ati mutino no ahanika ri tugagucokia thawine wa hakiri uri orari naguo before mutino hanike tondu ndungikehota mutino ucio uri wiki kuringana naguo mitino irahanika mingi Mr Maina na mathina maingi mao kamegi uhoro wa nginya kindu kiretwo fraud ni guthoma message ni gwikaga research yakwa ngona kindu kiria kiragia muno company cia insurance ni fraud no mukamukoro mwina solutions mukite nacio cia gutigirira ati mundu uria wagia mutino ni ariho ihinda ria riagiriire na niwe warihwo kana niwe wagunika na marihi macio yes riu ri ni ngukuhe gitumi kiria kingituma undu ukorwo wa bata makiria tondu ndungitura ugaga mbu utari na kihonia kia mbu iyo na nyambe ngwire nguhe karugano kanini uhoro igi Direct Line correct Direct Line yajirie cooperate 2005 mwaka wa 2005 na ikoretwo iri insurance iri etongoretie hari insuring motor vehicles miaka yothe no ria gwakinyire mwaka wa 2021 customers itu ni maugire kiugo kimwe we need more niki giki maugire we need more maugire atiriri ni turenda to gukorwo ati turahe insurance ya moto ni tofatie ginya insurance ya non moto what do I mean by non moto ni riri no hote ku insure nyumba yaku hari mwaki personal accident cover daru muthi uyu ri ni ukuma gwaku ukiuma ugi ajali uterethe no gwe so makiuga ni marenda products igenyinga tigere tuheanite tondu ria tuheanite ni tumeheanite na gikiro kia iguru yes riu twajia process yo mwaka wa 2021 gwenda gukwira kuma kambuni ya Jia ni tuhotete kuriha claims cia over 18 billion 18 ni tuhotete gukorwo tukiriha andu maumiete more than 43,000 wanyita gukuhe alaf estimate ya last year actual figures gwiria atiriri last year toy na gross written premium ya billion 5 hari billion 5 ri ni twahotire kuriha claims cia billion 3 gaturumo 3 iyo ni makiria ya nuthu ya kiria kioiro ukimenyaga kuria ruti aira marehagwo kwina cost of operations kwina rents no anyita tondu twina branches 24 countrywide
twina agents ito turihaga commission twina agents 3,500 wow riu ri claims ici ni twariha billion 3.31 kiuria kiria kinene atiriri mbeca ici ri ni ciarihirwo andu aria magirire mbeca ici ri ni ciakinyeire mundu uria onama wathinikire ati muturire wake ni wagarurukire no menya muturire wake ugarurukaga nginya hari andu aria makurigicĩirie kwaja heka ndu gwenda gugutinia hanini ngorie theici urakora mutino wekeka ri mundu ucio wagia mutino aramba gutangikirwo ni andu ao arihagirwo thibitari tondu andu insurance ikari hari gwakorwo kwina delay nene muno kuma kwi hindi ria mutino wahanika nginya ria mundu akarihwo agakorwo nginya rimwe amwe ni makua na amwe family cia ciatigwo cina thina makiria ukira ati ona akarihwo mbeca ni insurance solution cia maundu ma cieko solution cia maundu ma ndina cio haha yes ni atiriri undu wa mbere miaka iri mithiru ni twanjirie process ya kumenyaga atiriri unfortunately no waumia ajali-ini ri no wasaina kindu gitagwo consent na wakili no karihwo mbeca icio cia ni kambuni no cio ni watho no tukianjia process ya kwaragiria aria maumiite kumena ati ni twariha mbeca tondu ni twaminoticite hena mateta maingi muno mundu arauga ndari aneo mbeca ciake na wakili no miaka iri mithiru ni arihirwo solution yo ri ria twanjirie gukorwo ni turahota kumera ni twariha claim yaku through an SMS no imagine barere ya umiria hau tondu andu maumirire na wingi kuga nie ndurago njiragwo ndirarihwo riu ri kihonia kia undu ni kiriku kihonia kia undu ni kindu gigwitwo Lipa Fair platform Liha Fair na kuriha fair ri to kuriha na moko kuriha fair guku kuri atiriri gukuhe a very good example na huthire githungu hanini great philosophers metagwo Socrates and Descartes maugiria atiriri living an examined life is not worth living daure na gikuyu njuge angikorwo turamuture utarahota kwiyuria ciuria we mwene cigukora uririo ciuria ni mundu ngina agagucariria ajari gutiri muthenya ungiuga ni uratura riu ni hagikinyite handu na gikuyu ni augire ukanyura no wikaririta tukamenya atiriri njira no twerekeire tungithio miaka ingi 5 eguka gutiri insurance tiga direct line gutiri insurance ikahota gusurvive na gutika hota gukora kiriha claims gutiri insurance ikahota kuriha claims wacoke otare andu aria mandikitwo kambuni-ini icio wira ni ugathira koguo no mwaka tugie kihonio muthi tutagweterera rucio na kihonia nikio giki Lipa Fair iraruta wira ati nyamu ino mundu gwitwo Maina riu ri process ino ya cashless kiugo cashless ni kuga atiriri gutiri handu urahuthira bia na moko bia fari kuriha fair process ye hano na be mweri mwene ngari tondu ucio ni weru tukinshuite ngari yake ni atuge matatu ni yakwa matatu ni ya githiji rugwajia ha ukwajia atiriri githiji uguka kuri ithui wanyita kana ithui tuke kuri oria tuli agree twambe uihurie kindu kiretwo proposal form nika form kanini tondu undu othe ukianja no mwaka wa jina na ikinya ria mbere waihuria form iyo ri kuma hau ri ni guguthie kindu gitagwo KYC know your customer ni githiji no tondu tutingikiruta biashara na githiji tutoyaine yes kuma hau ri ni twamenyana no ti mubango ati tima ti ciuria nyingi iraraiha ni kaundu ka ndagika muthenya umwe ni githiji na namba yake ya thimu ni weno correct indo iria ngubatara kuma kuri githiji na ithatu maritwa make matatu John Njoroge githiji namba yake ya thimu iyo ndikuga haria raini na kindu gia gatatu na kia muisho email yaku email address iyo ni gukuhe icio ni indo ithatu iria irabatarania it's that easy riu ni nyuma rimwe ne matatu ni wato ma agent kana woka kana ni nderehe tondu nakuo umenye biashara nyingi nayo iria ithui na ithui tukoretwo nayo tutingiriganirwo ni agents nio marehete biashara iria nyingi correct and they are part of us okay mwaka muthiru twarihire commission ya million 444 gaturuma kenda kwi agents koguo icio ni ciana citu correct hairu koguo ni tugiona ni agent kana no yumwa oria wanginyira nda ihuria form iyo ya na mwamenya na ndamu na indo icio kwendaga no watu na indo icio yes. ni twarikia hau ri purpose ya email ni imwe tondu ho niho certificate igatumwo twarikia process yothe ri hau niho certificate igatumwo riu ri hari SMS ugutumirwo nyambe gutini hanini koguo ri de matatu na ya githiji ri mukamba muhe insurance ria cover ya haria
sticker ĩrĩa twĩkĩraga sticker no ũmenye atĩrĩrĩ tũgĩkũhe kaveo ya insurance rĩ no mũhaka ũkorwo ũingĩrĩte platform-inĩ ĩno tũreta Lipafair. Ndanyita rĩu ndanyita kuma hau rĩ twĩna paybill na nĩyo 509800 509800 paybill ĩyo rĩ nĩ kũhota gũkorwo ĩkĩheana account na nĩyo till number. Take ngure mũrori tandĩka namba ĩno tondũ ĩna bata mũno 509800 wewe na matatu kana wewe na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana ngari yothe ĩrĩa ĩkuaga andũ wandĩke paybill ĩno 509800 andĩka wega kahora tũgũtire tũkĩgũcokera namba ĩno tondũ ĩna bata mũno nĩyo ũkũregister nayo nĩyo paybill ĩrĩa ũrĩrĩ hanayo. Yes kuma hau rĩ account yaku rĩ ĩgũkorwo kũrĩtirwo gũtũmĩrwo ũrĩ mwene ngari. Tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna bata na mbeca iria irarĩhwo matatũ-inĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo passengers manifest. We ũrenda kũmenya ndanyita inyuĩ mũrenda mũndũ arĩhe na thimũ tigetha muoe mbeca cia mũthii mũrenda nĩgetha ngari ĩgathiĩ gĩ mũtino rĩ nĩ tũkahota kũmenya tũmenya atĩrĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ ngari ĩno yagĩire mũtino Kikuyu mũthenya mũna. It's a real time ati muthenya ũrĩa ngari yagũire nĩ tũkũhota kũmenya andũ aya nĩo marĩ ngari-inĩ na ngũhe a very good example in investigations nĩ ngoretwo kuo for some time ũkoraga matatũ yaku nĩ 14 seater nĩ twareherwo claim 18 from that 14 seater matatũ claim 18 matatũ ya andũ 14 na ngari ĩyo ndĩakuĩte excess ta njati ũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩhota atĩa gũtigithũkania arĩa na matarĩ matatũ-inĩ na arĩa 18 marĩ matatũ-inĩ. Solution nĩ ĩno ĩno nĩyo ndawa the Lipafair. Tondũ menye Lipafair ũhoro wa andũ kuongererwo matatũ-inĩ na wathira nĩ twohukithia na nginya njokerie thirikari ngatho because nĩ ira support ũndũ ũyũ. People are moving towards technology na njuge wega atĩrĩrĩ technology nĩyo njĩra ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ ndona atĩa by the way ya cashless no ĩrateithia mũthii na rũrĩrĩ ndio hĩndĩ agatunywo stage ndarĩndĩ agakorwo atĩa agĩeterera stage yone by the way nĩ convenient. In fact ona ũrĩa ngwĩka tũgĩthio na mbere ngũkũhe iguni benefits na advantages cia Lipafair icio nĩ ngũkũhe harĩ mwene ngari harĩ abiria harĩ agent na harĩ mũingĩ at general. Correct. Wanyita rĩu rĩ tũcoke nĩgetha tũtikore tũcoke raini-inĩ ya rĩrĩ no aheo till ũrĩ mwene ngari wanyita nĩ atũmwo thimũ-inĩ yaku mbeca ciaku iria ciarĩhio ngari-inĩ mũthenya ũcio rĩ ona ũngĩcibatara ngari nĩ yathiĩ trip ĩmwe na yacoka ũngĩbatara mbeca ciaku no ũhote kũruta nĩ ta M-Pesa yaku niĩ tire mũrutani na mbeca icio handũ tũrutani na mbeca ciaku koguo ngari nĩ ngũthiĩ nyandĩke Gĩthĩnji nyandĩke till number ĩrĩa mũndũ arĩrĩha nayo fare na njikare ngĩmeririkanagia kĩrĩa kĩratũma tũkwĩre ũrĩhe fare na till ĩno nĩ tondũ ngari no ĩgĩhĩtia tondũ mũtino ndũharagĩrio ndũgũti mũndũ ĩharagĩria kwĩna mũtino ũngĩhanĩka we ũkũrĩhĩte na till nĩ ũkamenyeka warĩ ngari nĩ ona hatiakorwo na cira. Rĩu rĩ nĩ warĩkia kũheo till koguo rĩu ndereba waku na the crew tumetaga the crew the driver and the conductor nĩ ikangari yaku na ndereba yaku nĩ magũkorwo nginya na wĩra mũhũthũ tondũ rĩu ũmenye till ĩrĩa nĩ gũkorwo display to ngari-inĩ koguo niĩ ndaingĩra ngari ndikũbatara kũũria nĩ ngakorwo na two options na nĩ ngũgũtake reke nyambe ngũtake through what we call Lipafair passenger journey unyita wewe umaga kwa Nyunyĩrĩ kũrĩa Mũiga ũkaga Nairobi ũroka Nairobi reke njore rĩera-inĩ ũrĩ mũthii Njoroge wa Gĩthĩnji nĩma ikũrũka Lipafair rĩ mĩahũre maita merĩ ũguo amĩahũra mwena ũyũ rĩ harĩ na paybill 509800 na tiro ĩrĩa rĩu gũkorwo ĩrĩ linked na Lipafair platform. Koguo mũndũ ũrarĩha na paybill ti niĩ ndĩ mũthii ngũrĩha na tiro ti paybill. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ ũgwĩkĩra paybill wanyita 509800 ũcoke nĩ gũgĩtia account number nĩ till ĩrĩa gũkorwo ĩheanĩtwo. Now I get iyo ni branch imwe ni ruhonge rumwe tuthi ruhonge ruria rungi tutigaikaire uguo tuikarĩtie uguo twamba wanjira nyume he Gĩthĩnji ndi muthii ndoka ndakora platform ya Lipafair weta mburukia maita merĩ ndakora mwena wa paybill wakora mwena wa paybill nema
wathi letwariki horo wa paybill tunawekera 509800 na wacoka wekera account till ya mwene ngari ile display to rege ngari ni theini yes tukero murohongero rurungi etagwo USSD nita SMS o dial no hothire *521#. *521#. Yes. Those are the only two modes of payment. Shoshigana. That *521#. Ne kondi prompt kuko geneko. Ne uko prompt. Ne leading irathie kuonete uko prompt. Wanyita. Or not ori ogora credit. Ne danyita. So uko prompt uri he fare yaku. No kindu kiria kiafata ni giki. Maritwa maku ni moyo. Through that transaction ni twahota kuoya real time mathaa maria wariha koguo kiri hau magari ni theini tondu ndungikijira urihire ngari thaa igiri yandora marihaga before na ngari icokire kugwa 11 yandora marihagira stage magacoka makaingira ngari riu ri undu ri uriho ni atiriri no muhaka gukorwo na order. There must be order. That ici ngũrie ri tigani haria tungĩona hinya ni hakoragwo no ritu ndukianjia Daisho githie supermarket ri what do you opt kuriha na cash kana kuriha na pay bill kuriha na thimo niko ihuthu it's easier anyita na ninguka nguhe benefits na hau thutha ngwire atiriri ni process ihuthu muno ngucanio nyingi ni tuonete nginya ndereba akinyete handu na team yake makahitania na athi ni undu wa uhoro wa kuriha cash riu ri ndikwenda tuthuka koguo ndi mwene ngari ri mbeca ciakwa ciothe ngo ikurihwo athii othe mari haria tiru-ini ri ari mbeca cio nino de access ihinda riothe ingicibatara anytime ni time pesa yaku no ukiuga ati ndukuhuthira mpesa yaku in given time acha riu ri umenya atiriri tuma mwaho-ini ni twarikia kuriha haria pay bill wajira ni 509800 neno ege ni *521#. Tuikuruke toka kidu gitagwo manifest system manifest system manifest system le niho niko kanyugu wanyita niko kanyugu ka all the data that is collected tondu gari yaku ri ni guthi more than 8 trips muthenya gari yaku ni ukwa maita nginya 10 koyo kwite andu ri 14 times 10 ni koyo kwite andu 140 no anyita koguo haria manifest system ri hau niho integration yekitwo ya maritwa mothe ko ngari ya ngua yarikia trip ri twaimano nayo inyu ni maumanwo ingirikia trip gutari na accident ne shocker trip yo ni yathira nikio haria kanyungu hagithondeketwo guthondeka ineretwo manifest ri we manifest no menyeru kira tureka kuria njari kana gutari njari no muhaka tuwe data na no nginya muikare mukavite ngari kana ni gukagia mutino kana matikagia tondu riu ni tukinyite handu tugakorwo twina claims ugakorwo na ngari dereva radical statement akauga ni utiri mutino wahanikire muthenya ucio ngari yari garage no he mundu yahora kwe mundu yahora atiriri ati ni aumire ngari ni muthenya uria ngari yari garage nginya receipt ya garage mwene ngari yana cio ngwiciria ni urona koguo riu wita munene wa uthuthuria ni wambite mukarora atiriri mathina maria mekuo manene muno ni fraud kira kirani na insurance nyingi ni fraud uici na waganu wa andu nginya gwikira ati ngari ni raigirirwo kahiga uguo nigetha ethie guthane tondu ni muregete kumiriha stage managed ni mumenyaga maundu mau ni tumenyaga na riu hagakorwo uhoro wa gutigithukania uhoro wa gutigithukania ukoro ucio niguo riu turahuthia in fact riu na igutuma nginya wira wakwa riu uhuthe makiria tondu tohota gutigithukania ukoro ucio through lipa fare ri wira no wahutha haya kiuria kiria mukenya gukorwo akiuria ri ndagi ya accident umuthi ri nginya kahinda ga kuriho nige gukuha kuhiha ni undu wa nyamu no ya lipa fare gukuhiha muno na riu ngwire atiri tutarikitie tu manifest riu twekanyungu-ini tutarikitie our tree rirathira haria to the base warikia manifest ri manifest yo ethi makiria ikorwo iri visible kuri mwene ngari na insurance tondu ndara magakire claim ni itithwe insurance so koguo no muhaka manifest ikorwo na visibility kuri insurance na mwene ngari hau ni twarikia koguo mwene ngari ni kumenya ngari yako muthe yatinda wega ikuire andu maigana ona in fact na ni njega kwi mwene ngari aiko ni andu andikite wira ri ona iko bakumenya mbeca iria thukumirwo tondu ni irakingira mpesa-ini yake riu ngukuhe riri ngukuhe benefits to the step by step ngukuhe benefits cia lipa fare platform twajina mwene ngari unakiara twaje gutara 1 revenue assurance juge na gikuyu ene ngari makoretwo na thina
na ngukwira thina uria ukoretwo ni umwe ni ati ngari umuthe ni guka ngari ni ukumahe target umuthe makurehere 5,000 umuthe makinyie makurehere 5 rucio makurehere 2,000 so riu rihite na lipa fare platform it's so easy to control the business tondu ni wahota kumenya atiriri you have a record ni wina manifest you have the visibility of the manifest angigikwira ni akuire 10,000 na shuma 12,000 out of the records is so clear. That is one. No abatara. Number 2, peace of mind. Ene matatu ni mathenikite muno na matatu ciao. Ni ndigukuhitha. I'll tell you one thing. Ni nyonete most of the investors area majirie wira matatu tenere. Makoragwo na ngari 5-10. Thaici gutiri mundu rakiria ngari 2. Niki? Ni kuiyo lack of peace of mind. Gutiri thayo wa hakiri. Ati urakora no muhaka ume gwa githiji kia bure mwene ngari uke town utidio mifuatete ta cheska utidio mifuatete ohe mundu gatik tondu yaiga mundu ni uramuria na muthi uyu wigire hari akaitara muona ha ka recordini tondu record cigagwo no ni mwene matatu ni driver no ngari yake no ni driver urakuigira so peace of mind is there. Number 2 gwiki ndugitagwo cash flow inconsistency cia gukoragwo ati ngari yaku muthe ni igire mbeca ici rucie kaiga ici ona ndungihota kwibanga ndungihota ginya kwibanga tondu muthenya urathie kwibanga okerwo ai umuthe ri tire kindu ngiriku niguo guhe benefit na by that that passenger manifest tondu that is the biggest benefit to the mwene ngari mwene ngari gutigithukania ndore mu ngari ni yake ri ena kindu thaici ugo turaria ri mwene ngari gutire kindu angihuthira kuonania no utumirwo riwe riu ni no ndumirwo njike investigations ciakwa with other sources tondu nguthi mwena wa borithi nyone uria their findings thithi thibitari ni nyone uria the recordings there no riu ri ni twa empower mwene ngari gukorwo na kindu ona akiangiruta uge uyu ate githiji urauga ari ngari ni yakwa before na claim yuke kuri insurance ni akwira no dina manifest atiri tondu mathaa maitu ni mathira ni ngwenda na ni ngwihoya muno mucoke ha muthenya ungi nigetha turikire ndeto ino ya lipa fare na tucoke turikire uhoro wa riri uria technology irathii teithĩtie insurance kunina mathina ma wici no Kamau akang'etha ngaka kiuria kimwe tu ndu wa mathaa wa githĩnjwo na ti kiuria kimwe na ciuria mikweko na no weka wega ni kumwira oke ringi na ringi tondu ni ma ihinda ni ria kundera na ndereti ino ni njaga muno no wangenia ndaigua we mundu urenda guteithia andu aria me biacara-ini ya ukui no njetekeria ngurie o kimwe tugioka meciria-ini makwa hindi mukwaragia na Njoroge horo wa lipa fare yes no wa njira nie ndi mwene ngari no ngirora ngari nyingi thiku ici cia ukui cikoragwo thiini wa sacco ko saccos niguo nyonaga andi na arata ingi muno a sacco hau atia riu ri kire tugwika ri thabari ino tutiratigana thutha turathie thabari ino twi hamwe ni ndamba ndaheana benefits kuri mwene ngari benefits iria igukorwo kuo hari uria umiite ri ni ati process yake ya kuriho ni kwihika na bemwe number 2 uhoro wa mbeca ukorage muci ati urathinika mundu ni agwire na ngari na mbeca ciake itie ciarihwo ri wakiria nyitete no wathira uhoro wa cost iria twina igo magoti ni maria twinamo filing fee attendance fee icio ciothe ni ciathira so ni twa fast and process no riu ri nigetha tuhote ithuothe kunyitanira na gukorwo tukia accomplish this very brilliant idea tukumia accomplish na kindu kimwe sacco ri ina ngari ciao sacco icio ri ni go sensitize ni ta gospel ta kuhujia turahujia saccos cikuzanye ane ngari ao wanyita tondu tutikwenda gukorwo ati sacco ina nuthu andu nuthu matire platform ini agi nuthu me platform ini okay good na hogwada utheria atiriri muko ni approach ni individual mwene ngari kana mukwira sacco yakwa ijaririe riu ri tureka ati ici ni njira igiri na mamenya maugaga weru menyagwo ni gutinda kira tugwika ri turariria sacco tondu ni sacco ni hotete gucokaniria ngari ciothe hamwe tondu kuga ni kugira Kamau akang'ethe kwao na githiri ni haritu yes aya ni omena direct link so tariu tha ici sacco ugo turaria sacco nyingi
cia long distance cia platform cingirite koguo kuhuthio horo cio ri sako ni kuhota kunyita namba nene ukira guthi hari mundu individually kiumbe kamau na ndeciria atiri kamau hindi okuragia kire kiu na no guteithĩrĩria Maina ni ati ona kire gikoragwo ri sako ikoragwo geria ku enforce compliance na kinake so sako no ihuthike muno guteithĩrĩria gukinyĩrĩria mũbango wa Lipa Fair no yende korona undu muhutha wa nginya mĩũnganĩria ya mbeca ketũrĩkĩria mathaa maitũ namba ya mundu uri angĩgũkinyĩra tondũ mathaa maitũ na wĩtĩkire gũka mũthenya ũngĩ there is a philosopher out there MC Hammer augire technology cannot replace great men or great teachers but technology in the hands of great teachers is transformational. Thank you. Madam maito ni mathiru ocio niguo njira tukuhuthira in case you need to reach us no huthire info@directline.co.ke that is the main can access any of our branches the 24 branches countrywide athi akora kigo direct line kumenya aingire ku thengi muno ucio tuma nake etagwo Wilson Maina ni munene wa uthuthuria kuria gwa kambuni ya insurance ya Direct Line na tukwaragiria maundu mengi nginya uhoro cio wa mutambo cio naguo mweru makonina thina uria ukoretwo kuo wigie uhoro wa mathina maria maimanaga na mitino ya barabara tutirire hau tabarira ra coka thaa ici ni tabarira ya kimuri na thutha ucio uge waku thegio nima kwiragwo riwa ritiatagira muthamaki thaa ithatu ni ciakinya no ni ndaigua ngenyotera Maina muno oke tucire makiria maundu ma insurance muroreri titaguko kumago na hwaini ni ndiroka guthoma mohoro tondu kuria wira ni kuruta asante aya thank you